Gatira ndä må Jesu nä mwathani na nä ndä rakena nä å ndå wa Ngai gå gä tå he mwä kä wa gå ka gå kå ngwä ra mwe witå na niä ndarå gama haha gwä ka maå ndå mwe na itanagä ka maå ndå mau no njuge atä nä må hiko twarutanirie 1994 iguo twamenyanie na må hiko 1994 na å rä a å guo tå gä thiå rå koguo River Road na tugikimenya na wĩini-inĩ na tũkĩina mũno na twathiaga kũina mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko mwaka wa 1999 nĩ twarĩ na tũrwĩmbo twabangaga ũguo na Njoro arĩa gũkũ no tũtiarĩ ona kĩ Bwana sifiwe. Rĩu tũgĩkĩra Mũhĩko kaũndũ kau na Mũhĩko tondũ arĩ na mbeca nĩendagia nyĩmbo ciĩtagwo Mĩrĩro nĩ Mahũa agĩtũrutĩra nyĩmbo icio no twarutire twĩ atiri na tũgĩthondeka gĩkundi gĩetagwo Gospel Nation na rĩtwa rĩu nĩ Mũhĩko augire twĩtagwo ũguo na tũkĩina Gospel Nation nyĩmbo cia Gĩthweri ĩigana mwa nyĩmbo ciakwa cia Gĩthweri ndanaina Gĩthweri twĩna mũno nĩigana maithĩkanjũria arĩa matoro mũndũ we atĩ nĩtwainĩte nyĩmbo cia Gĩthweri mtu ambaye kiona ninaimba moyoni nimepata Yesu, kiona ninaimba moyoni nimepata Yesu, mimi na Yesu. Hiyo ndio dhamira ndio gukira iringi ciothe twakona cio. Korwo nĩ waigua hau twaigĩte nginya Gĩkongo CMG. Zambe maramu my first breakthrough area nĩ Mũhĩko ahũthĩkire koguo na mũdakwamba ũkĩruta wĩra ũcio nĩgetha ona arĩa maratona online nĩtwamũkaribisha inyuothe inyuĩ mũkĩte gũkũ nĩ ndamũkaribisha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩngũgũthomera kiugo kĩmwe kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ waku we woka na wewe online maandĩko marauga heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Ũguo rĩrĩa woka ũkaririkana ona mũthenya no ũreka atĩa no nĩ wega gũka kũndũ kũrĩa kwĩna kĩeha handũ ha gũthiĩ iwaona kũrĩa kũrarĩo tondũ woka nĩ ũkũririkana onawe kugusha kitabu gani inaitwa sorry tukatele ni Ecclesiastes mugwanja kana Koherethi mugwanja mũhari wa igĩrĩ nĩnjũ nĩ ũkana gũthomera tũmĩhari Koherethi mugwanja igĩrĩ yugaga nĩ kaba gũthiĩ kũu kwĩna matanga gũkĩra gũthiĩ kũrĩa kũrakenwo we ũkĩte ndagũkaribisha na kiugo kĩu ndakwĩra wĩkĩte ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai na nĩ wega kũririkana atĩ ona ithuĩ hau moho tũrarĩ gũtirĩ mũndũ ũkagĩka gũkua kĩrĩa twĩkaga nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga rĩrĩa twatigwo na ihenya tiguo rĩu mahinda mangĩ nĩ ũthiaga ũguo kuona tiga no harĩa ũtangĩria Ngai ũndũ no mũcirithio mũria mĩaka ĩno tio ũgĩte no tũtingĩhota kuuga atĩ tuge haha nĩ Ngai haha ti Ngai gũtirĩ ũndũ tũngiuga tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũreverse ũndũ ũcio wĩkĩkĩte. Nĩ ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũkĩte kũhingia maandĩko na arĩa othe marĩ online nĩ tũrĩ online thĩinĩ wa pages nyingĩ mũno ndamũkaribisha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ mwĩkĩte ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na koguo nĩ ndĩramũhoya inyuĩ online mũgerie gũshare broadcast ĩno nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ tũhote gũcelebrate na tũhote gũkũngũĩra Mũhĩko. Reke ndĩmwĩre Mũhĩko ti kamũndũ o ũguo Mũhĩko nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ maroneka nĩ mũranyita maũndũ marĩa maingĩ Mũhĩko ambagĩrĩria gũtirĩ kaũndũ Mũhĩko arĩ auma na idea ĩkarega gũthiĩ na mbere VCD ya mbere ya Gĩkũyũ nĩ Mũhĩko augire tu na gũtiarĩ twamendagia 1000 shillings andũ nĩ magũraga nĩ tiguo
koguo tugaikenera Ngai ni tugu celebrate uhotani tondu toria ndauga tutingihota ku reverse kaundu kau. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ndamukaribisha inyuĩ mũrĩ online, tafadhali share that broadcast, ushare harĩa ũronera, na inyuĩ mwĩ gũkũ nyamũ ĩyo wamĩona share hakuo nawe nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ tũgĩthiĩ na mbere o twetereire andũ mathiĩ makĩingagĩra tondu ona rĩu nĩ twĩ hakuhĩ kũihũra. Koguo we ũtokĩte ũgerie ũkange ndũgakĩage handũ. Koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku ũkĩte. Ngai akũrathime na Ngai akũhe ũtugi mũingĩ. Haleluya. Nĩtũgũthiaga na ihenya. Koguo nĩ gũcokeria mũndũ gwĩtwo Waweru Shaini. Mũrĩa ndonire mũhuko rĩa mbere marĩ na ũyũ 1994 marĩ na ũyũ thiĩ nĩ kĩmekaga ũguo macerakaga ũguo tũkĩgeithania. Bwana asifiwe sana. Na nitũgĩtũrĩte na andũ a ihinda inene. Kwa hivyo karibu sana Bwana Alex, ũthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ twĩna maũndũ mangĩ maingĩ me mbere itũ. Twĩna andũ maroka aingĩ arĩa twĩrĩgĩrĩire. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtungatĩrwo nĩ Bishop Dr. JJ Gitahi, mũrata wake wa mĩaka mĩingĩ, na nĩ tũgũkorwo na Mr. Wonderful Karango MC arĩ o haha hakuhĩ na ithuĩ. Koguo tũrenda twĩbange nĩgetha tũhote gũkĩka maũndũ maigana ũna, tũririkane mũhĩko na tũcoke to support this cause. Karibu sana my brother. Thank you very much. Can we appreciate our brother in a better way? Tupigie makofi mazuri. Ucio nĩo marĩ a mbere twĩ hamwe kwambĩrĩria wĩra-inĩ from 1994. Aingĩ matiarĩ aciare CMG ucio warĩ mũciari 1994. Ngai nĩ mwega. Twarĩ gũkũ Nairobi na no twagĩethaga gĩa kũrĩa na tũkĩinaga nyĩmbo. Tũrĩkũ tũigĩte na mũhiko rĩmwe tene na wetagwo mwatũ wa ngoma. Mũici angĩnyitĩkanire tene Gĩkũyũ-inĩ athayagwo na magayo na kamundio akakorwo ti ũguo nĩ kwarĩ na njĩra ĩngĩ akanyitwo agakũnjwo na gwĩkĩrwo mwatũ akagaragario. MC roka wa thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ na tũgwe tũtigwĩkĩra ũguo no nginya twĩna aini aingĩ